Kurari na gikeno na nduhio kiharo-ini kia ndege kia JKIA hwai waira riria Imwana cia Kogalo Gor Mahia ciracokereirie guku bururi-ini kuma ngucanio yao ya gucokeranwo na kirabu gia Supersport United. Gor Mahia maregatĩire mweke wa kuingira ikereka-ini ria kweherania na munyaka wa bao ya ugeni-ini na kwamukira kimanjika gia ciringi mirioni 27.6 thengia ya iremithia iria makoretwo nacio kumana na wagi wa kĩmbeca na iharo njega cia guthakira. Akiaria kocha Dylian Kerr nĩoigĩte nĩeharĩirie wega gĩbarũa-inĩ kĩrĩa kĩrĩ mbere yake na arĩ na mwĩhoko mũnene wa kũingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko ũrĩa ũrekinyĩtie kwamũkĩra Imwana ici kĩharo-inĩ kĩa JKIA. But all credit to the players. I mean, they wanted it and it was tough. We didn't have the luck against Machakos, but we had a bit of luck yesterday, and you know, all I can say is I'm proud of the players, proud of my chairman, and everybody who's worked really, really hard to get us to the position where we've qualified for Confederations group stages. Dogo Kenya imedidimia, so lazima tumotivate morali ya players wetu ndio tujaribu kuweza kurestore soka back to its lost glory. Na pia sisi kama Nairobi County City Stadium iko chini yetu, tunaona players wanateseka kwenda Machakos ama Kisumu kucheza matches zao za home. So tumesema City Stadium from next week tutaanza kurenovate on 24-hour basis tuhakikishe inafunguliwa City Stadium haraka iwezekanavyo. Rita rĩa mũthia kirabu gia Kenya gwĩka wega mbĩtĩka-inĩ cia Confederations nĩ mwaka wa 1994 rĩrĩa Tusker maikirio nja ya final cia gĩkombe gĩkĩ nĩ kirabu kia DC Motema Pembe gĩa Congo. Hĩndĩ ĩyo ngucanio ithano nĩ ciĩrĩgĩrĩirwo gũthakwo rigi-inĩ nene ya bũrũri mũthĩ wa rũciũ kũrĩa kirabu gia Chemelil Sugar gĩkanyitwo ũgeni Batoto ba Mungu Sofapaka na Kariobangi Sharks matũngane na Kakamega Homeboys kĩharo-inĩ gĩa Camp Toyoyo. Hĩndĩ ĩyo Ingwe maumagare nginyagia Mombasa kũrĩa magacemania na Bandari na Uzu FC manyiti ũgeni Tusker kĩharo-inĩ gĩa Kericho Greens. Ngucanio ya mũthia wa Zito matũngane na Mathare United ciegera thaa 10:15. Gukinyeria rĩu Mathare United nĩo marĩ gacumbĩrĩ ka rigi ya bũrũri na pointi 23. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.